Kũringana na atari a mathabu na aheani a ngombo bengi-inĩ, a Kenya aingĩ matigaga mũthithũ, no nĩ mendete gũkomba makĩria mahinda-inĩ marĩa mũrimũ wa COVID-19 ũgũmĩire a Kenya, mabiacara kũhotoma na thogora wa mũtũrĩre ũgathiĩ igũrũ makĩria. Kwaga kwa mawatho magacĩru ma kũhinga arĩa marahingũra na gũkombithia mbeca mĩtambo-inĩ na mathĩna maingĩ marĩa mathiũrũrũkĩirie mũingĩ makĩgucĩrĩria aingĩ gũkomba. Mũndũ hayagwo rũni akaigua very rich, tondũ rĩu ũkĩrwo save rĩu ũkove, it is very difficult tondũ ũkwenda mbeca cia haraka. Rĩu tũkwa Kenyans first of all to learn how to save before borrowing. Ũkĩringithania na bengi na sacco, gũkũ mũkombi nĩ ekagĩrĩrwo mawatho ma kũhotithia mũndũ kwamba gwĩciria atanaingĩra ngirimiti-inĩ ya gũkomba na kũhotithia ũmwe kwamba kũiga mũthithũ na gũkomberwo kũringana na ũhoti wake wa kũrĩha. Ĩndĩ ĩrĩa mũndũ okage sacco kana bengi formalized, nĩ tukaraga thĩ tuka understand ability yaku ya kũrĩa, tugaku advice, tukakwa kĩndũ ĩtagwa financial advice, ũgakoba mbeca iria ũngĩũmba kũrĩa na ĩtuĩkaga a very advantageous thing. No mũingĩ ũkiuga kũngĩhoteteka thirikari na bengi nene ya bũrũri nĩ ciagĩrĩire kũrũmĩrĩra na gũthondeka mawatho ma gũthũrima akombithania a mĩtambo-inĩ, kuona aingĩ matigĩte mũingĩ ũrĩ ngombo cia kũrĩha marũni manene na njoherera cia igũrũ, mũico gũikio CRB kũrĩa aingĩ maremetwo nĩ kwĩruta. Tuge kĩndũ ta 8% gwĩciria rũmĩrĩra aingĩ mena rũni rwa tara, tondũ tara ndio taroraga maũndũ mothe kana mikakati yothe ya gũkomba, koguo twakomba mũndũ akombe no getha ũkombe ona okorwo ndũrĩ igakorwo hana ta kwa jahazi. Ngĩoma na komba 5,000 no mũndũ agekora ararĩha nginya 50,000, harĩa angĩarĩhire 5,500. Wathiĩ kũrĩ ũngĩ ũkaigua akombire ka mtandao-inĩ akĩmakombanagĩra 30, akĩrĩha ararĩha nginya 120. Ũgakora mũndũ ũcio nginya mũciĩ wake nĩ wathira. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.